Makirima ayuthino marathie na mbere kwandikwo mawira ma guthiria matura matiganite kuma mataunine kinyagia icagine rungurwa mubango wa thirikari ya kibururi wa kazi mtaani. Gicigo-inĩ kĩa Bũrũri kaunti-inĩ ya Mĩrũ, mũbango ũyũ ũraterebonĩ mwandĩki mũnene wa ministry ya wenji wa mahiga ma goro Peter Kaveria, kũrĩa ayuthi 3,307 kaunti-inĩ ĩyo maremathĩra mũgate wao wa o mũthenya na kwao gũkagĩa na mũcingo wa gĩtũngũrũ na tondũ ciringi yaingĩra mũhuko ndĩonanagia harĩa yumire, ayuthi aya morĩtio mahĩmbĩrie mawĩra maya. Kazi azipo, nafasi azipo, lakini nasema tukishikana pamoja, tuendelee kuhudumia pamoja, tutaweza kutatua hii mambo. Munake gavana wa kaunti hiyo ya Mĩrũ Kĩraitũ Mũrungi arauga ayuthi angĩ no magunike na mawĩra maya ma gũtheria mataũni na mĩtaro ya barabara korwo thirikari cia kaunti no iheo mbeca ciacio cia bajeti ya mwaka ũyũ kuona take no andĩke ayuthi angĩ kĩhĩri. We in the county government also support the program. As soon as our money is released, I will also, through the Mĩrũ service, provide some resources which will also supplement what the national government is going to do. Katika kazi zile serikali kuu inayofanya, munaona tunaendelea kushirikiana kabisa na serikali yetu ya county. Kwa sababu amuwezi kuletea watu maendeleo mkiwa mmezambaratika. Huyu anasema enda pande hii, mwingine anaenda pande ile, mwingine pande ile. Hapana, lazima tushikane, tufanye pamoja. Siasa ya kutanganisha watu, siasa ya kusema kule ukule, hiyo itatupeleka pahali popote, ndugu zangu. Na kuona mkuha wa COVID-19 ũrĩoinĩ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ, ayuthi aya nĩmorĩtio megitĩre ona makĩmathaga. Tukifanya hii kazi pia tufanye kazi ya kujikinga. Usipojikinga kama kijana useme nitafanya hii nitafanya ile, utaangamiza kila mtu. Huu sio ugonjwa wa mchezo. Ndio tuko wengi na tunataka kufanya kazi, lakini wacha tufanye kazi na tuhakikishe ya kwamba hatujaambukizana ugonjwa wa COVID-19. Mufago hii wa kazi mtaani wanĩrĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo gũteithũra ayuthi arĩa matarĩ mawĩra na arĩa mawĩra mao mahukĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19, ũgĩtanya kwandĩka ayuthi 2,270 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa maratheria matũra mao, na o mũthenya mũndũ ararĩho ciringi 455. Ayuthi aya makĩhinyĩrĩrio kwĩhonokeria kanyamu harĩ mũcara ũcio, kanyamu mangĩcoka kũigithia mature mawĩra na kwĩyandĩka na ona hihi mature mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ angĩ, nĩamu ũndũ ũthũirwo no kwĩira na gũtirĩ mũnini mũkĩa na kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Asante sana.